Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Anderson Bongo wa mĩaka 42 na ũrĩa nĩ ndereba wa ngari cia gũkuua agendi gũkũ bũrũri-inĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtaara mũingĩ ũthingate mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19. Ũndũ wa mwanya na Anderson Bongo nĩ atĩ nĩ ũmwe wa arwaru a COVID-19 arĩa marĩkĩtie kũhona na kũheo rũtha rwa gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo na kũrĩa atũtarĩirie ũrĩa amenyire arĩ na mũrimũ ũyũ. Nikaenda sipitali nafikiri tarehe 3. Nilivyofika pale sipitali nikapimwa. Kawaida Mombasa hapa kipimo cha kwanza ni malaria. Nikapimwa malaria, nikakosekana malaria. Nikaambiwa ni kwa sababu ya mazoezi ambayo ninayafanya. Kwa hivyo nikapewa dawa za kuondoa maumivu, nikarudi nyumbani. Na thutha wa gwĩkĩrwo mũkonde arĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩaigirwo wadi-inĩ ya arwaru arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno nĩyo ICU kũrĩa amũkĩrire ũrigitani kwa ihinda rĩa thikũ 26 thibitarĩ-inĩ nene ya Gĩcũa-inĩ. Akapiga simu akaambiwa huyo ni wa kupelekwa ICU. Nikapelekwa ICU pale, nikaingia kwenye kitanda, hali yangu si mzuri, kupumua kwangu si kuzuri, nikawekwa oxygen, supplementary oxygen. Sasa katika hali ile nikawa imefikia mahali hata kutembea ni ngumu. Sasa oxygen ile nilipowekwa ilikuwa kutoka hatua kama 5 hivi siwezi. Nakumbuka ilikuwa ni lazima nitoe ile mask ya oxygen ndo niende chooni kujisaidia. Ilikuwa ni kibarua kigumu sana kuchukua hatua hizo paka chooni alafu nirudi tena. Mũtumia wake na mwana ũmwe wake wa mĩaka 3 makĩigwo keheri-inĩ na thutha ũcio nao magĩkĩrwo mũkonde marĩ na mũrimũ ũyũ. Mtoto na mke wangu walikuwa wale tunaita asymptomatic, hawakuumwa hata na kucha. Wao walikuwa positive kwa sababu walipimwa kwa sababu yangu mimi, ndo wakaonekana wako positive. Na kuona mũrimũ ũyũ ndũrĩ na ndawa, Bongo augĩte gũthingatithia mĩrĩre mĩega na kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ hamwe na wĩtĩkio nĩguo wamateithĩrĩirie kũhota mbara ya mũrimũ ũyũ. Nakumbuka nililala pale ikafika saa 5, kula nimeshindwa, kupumua siwezi, nimeshikwa na hali ya wasiwasi mpaka sina raha pale ndani. Ũmũthĩ ũyũ we mũtumia na mwana wake nĩ mahonire no agatũtarĩria ndwarĩ ũndũ mũhũthũ gwĩtĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Kuwa nimeamua katika moyo wangu ya kwamba sitajali kile watu watakachochukulia. Rĩu nĩorĩtie arĩa marĩ na mathangania makana kũrĩ na mũrimũ ũyũ mateanĩrie meciria maya na memenyerere ta ũrĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yathanĩte. Akoretwo agĩtara mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũthingata mawatho na mĩtaratara ya thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu.